us appreciate watu wa Nazarethi. Kanitha mwathani agocwo mbere yanyu nĩ itura rĩa Nazarethi, itura irathime, na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mekikire thĩinĩ wa itura rĩu rĩa Nazarethi, na nĩ ngwenda mũmathikĩrĩrie magĩtwĩra ũrĩa gwekĩkire. Mathayo 2 kamuhari ka 23 agĩkinya itura rĩetagwo Nazarethi, agĩikara okuo nĩguo maũndũ marĩa marĩtio nĩ anabii makinyanĩre, atĩ nĩ agetagwo Mũnaziri. Mathayo 21 verse 11 ikaiga nakĩo kĩrĩ gĩcokia ikiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe Jesũ mũnabii wa Nazarethi itũũra rĩa Galili. Mariko 1 mũhari wa 9 na rĩrĩ matukũ manini mathira Jesũ agĩũka oimĩte itũũra rĩa Nazarethi bũrũri wa Galili akĩbatithio nĩ Johana rũĩ-inĩ rwa Jordan. Mariko 6 mũhari wa 6 nake Jesũ akĩmaka mũno ona ũrĩa andũ acio magĩte wĩtĩkio. Luke 1:26